kia Afrika maria maingi mamo mahutirio na njira nene nĩ itua rĩa bũrũri wa Amerika rĩa kũrũgamia ũteithio wa kĩmbeca rĩu nĩ mambĩrĩirie gũcokanĩrĩria nĩguo gũthugunda njĩra itiganĩte cia ũrĩa makũiyũria ithenya rĩu nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ iria irahũragwo njeki nĩ USAID itinarũgama. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ gũkũ Nairobi, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte no mathiĩte na mbere na gũcaria njĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra tabarĩra iria irarĩ rungu rwa mũbango ũyũ itinarũgama. Itua rĩa bũrũri wa Amerika rĩa kũrũgamia ũteithio wa kĩgĩna rungu rwa gĩkundi kĩa USAID kĩrĩa kĩahũraga njeki tabarĩra itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ rĩatigire mabũrũri maingĩ na makĩria ma gĩtarũ kĩa Afrika nduma-inĩ magĩcũrania ũrĩa tabarĩra ici ikwĩrũgamia. Na rĩu makĩria ma mabũrũri matano ma Afrika nĩ mokĩte hamwe kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩirio gũkũ Nairobi itanya inene arĩ gũthugunda njĩra cia ũrĩa marĩonaga kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ tabarĩra igũkobobana. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni akiuga matanyĩte kũgĩa na ũnyitanĩri na andũ kĩũmbe na makambuni. Continue looking into this. The government is equally looking into the internal resource mobilization, and we are also requesting all the other well-wishers that we can come together and be able to fund the critical areas that may have been affected. So there is hope and there is light at the end of the tunnel. We only need to keep being persistent and being inquisitive in our areas and space of operations. Anyiti itemi matiganĩte arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ makiuga maingĩ ma mabũrũri maya makoretwo na wanangĩki mũnene wa kĩgĩna kuona nĩ marahũrwo njeki na rĩu nĩ ihinda merũgamie hatarĩ kwĩhoka ũteithio wa kuma na nja. One of the ways that is most done around the world for universal health coverage is through some kind of taxation system, and I think it is something that we will need to seriously look at as governments across Africa, and something that we have to work with our communities and our populations to really understand the value and the benefit of that. So it all comes down to the accountability question again. If communities feel that the money that they've been taxed on is used wisely and is being used to actually solve the problems in those communities, I think we will see support for that system. Oho maugĩte ateithĩrĩria a arigitani matũũra-inĩ nĩ mabatiĩ kũheo mathomo makĩria nĩguo mahote gũteithĩrĩria mũingĩ na gũtigĩrĩra mĩrimũ nĩ yarigĩrĩrio na gũkũrĩkana tene nĩguo kũgũithia ngarama nene ya ũrigiti. Nĩ kuonekanĩte atĩ SHA ĩrĩ iki ndĩigaine kũrĩ maũndũ mangĩ marĩa magĩrĩire gwĩkĩka. Ũndũ wa mbere nĩ ta kũhotithia andũ mwena wa mapato nigetha andu matigako ni mareremwo matirahota kuona irio cia kuigana. Undu wa kerĩ tokora uri andu miikarire ya andu no kinya ningi okonta mathibitari-inĩ maitũ tukona madagĩtarĩ marĩa magĩrĩire community health promoters onao bado kumareha mbeca tu tikuiganu ni marabatara mathiĩ na mbere na kuheo training nyingĩ. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ wa bũrũri ũkoretwo ũgĩtetia ũkinyanĩru wa mũbango wa ũrigitani wa SHA kumana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ho. Muthoni akiuga thirikari nĩ ĩhũthĩte kũgacĩrithia mũbango ũyũ na gũtigĩrĩra Akenya nĩ maragunĩka. We are looking at issues that many people are complaining about and going back and seeing what can we do to make it better. I would ask everybody, let us deal with these issues on specifics. If it is a facility, let's not generalize and say facilities are not offering. Let us know which facility is not offering so that we can deal with them and know how do we assist each other. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Kĩamboe Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 70 kũragwo nĩ andũ matoĩkaine na mwĩrĩ wake gũteo mita 20 kuma nyũmba-inĩ yake. Kũringana na famĩlĩ ya mũtumia ũyũ mahũrĩirwo thimũ mathaa-inĩ ma kĩroko makĩmenyithio igũrũ rĩgiĩ ngero ĩno, rĩu makĩũria thirikari yambĩrĩrie ũthuthuria wa kũmenya arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ.
Ciĩko cia njũragano kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kuongereka. Ũmũthĩ mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 70 kuma itũũra-inĩ rĩa Kiambwendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga akĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Kũringana na aikari, mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo mahĩtũkĩire mũciĩ-inĩ ũyũ makora Helen Muthoni Mwai auma mũrage arĩ na nguraro njũru mũtwe-inĩ wake. Koguo twoka tuona nĩma mũtumia ũcio akururĩtio agaikio na kĩongo na nĩ mũtihie hangingo ta mũthece na nĩ mũkũne na kĩndũ agacoka akaigwo wega agaikio tondu aikĩtio hakuhĩ na hake. Famĩlĩ yake makiuga mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo mamũkĩrie thimũ makĩmenyithia atĩ ũmwe wao nĩ ekũgeretwo ngero ya ũnyamũ na mekinyia mũciĩ-inĩ ũyũ makora mwĩrĩ wake mita 20 kuma mũciĩ-inĩ wake wĩikĩtio irima-inĩ. Kuigwa riboti my auntie andekana handũ aikĩtio irima-inĩ hakuhĩ na nyũmba ya gwake nĩ thimũ ndahũrĩrwo ndateng'era ivenya ndarigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ maroria mũtumia mũkũrũ ta ũcio na ndarĩ kĩndũ maramũria. Aikari nĩ macakaĩte kuongereka gwa ciĩko cia njũragano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu makĩenda maabitha a borithi gũthuthuria na gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Koguo tũrenda thirikari ĩtigakire ũguo yoe sheria nĩgetha tũmenye kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ tondu atiga nginya ciana itekũmenya igũthia ate mũthuri nĩ athire tene. Koguo ithuĩ twa andũ ma Kiambwe nĩ tũrenda thirikari mũtumia ũyũ kĩhoto kĩoneke na tũmenye arĩa marekire ũguo. Mũnene wa borithi Kirinyaga ithũĩro Moses Koskei nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya rĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa njũragano ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kiambwendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Riboti ya kĩeha mũno makĩria Helen Muthoni gũkorwo oragĩtwo mita nini kuma mũciĩ-inĩ gwake. Riboti ĩyo ya kĩeha kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Tũkĩrĩ na mohoro mangĩ ona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro kũrĩa ũgũkorwo ũkĩhinyĩrio nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko.